Na kia maito amodo wetagwo mwende exhauster na tugeithirie mukarabati. Yes, wira ndi wira. Asante sana mwenda zake John de Matthew aka Baba Shiko arwebono arurwitagwo ngoro-ini gitina mitambo-ini ya kameme kayo kamwe gidigetwo Mansaimo nyina nigetwo Katatu Kihomoka. Oh yes, muthenya ungi tariki 19 mweri wa gatano mwaka wa 2021 agioka maundu me sawa sawa tigo kwanyu no kiririmbi kuria kwanyu mwajiru ikaraga juja kana jiru ikarana kandu rathambirio tuko ndiramite ratigire twikia kuraira muthenya muratigera Chebukati nie ndiroka na guku turagitigera Chebukati niguo na andu ake makiruta wira uria riu makihetwo ni bururi riu tutie turamenya maumirira wega gugu ikucoka guikara tondu ndona mairimira mararutwo no Dennis Tumbe gukora kira taroko maria mauma maria kuonete ofisi uri ndikane 1 kindu anga 158 ndaigua mundu gwitworia guku igatiriri kurigana na maria matangathitwo ri koimburi ni ureka atia utongoretie ni utongoretie no ni nyonire na andu a Jubilee maumuruka magwitira tarwo wega mundu gwitu mutumia uyu wa the late ni ngumonete mena Judy Jomo na ndirakiwe gavana witu nake no akiari uguo no mundu aragia kahora mukiaria nake ndezi eno ajagu ndeziragia kuras no ajauti ni juga au aragia na goko niguo aragia iko ciothe ale ndoni maana mundu kisala mucobarie kahora ndukisala na mucobarie kahora utiaka ndonete mena mucobari ala mucobaria bokire we ni ndegira ni ndiracautire watu tigera ohoro watu tigera maundu reke tuigue muthia guguikara atia itogotera kindu gigwitwo maumirira official yes makura kwa ABC na juja ina ikia kura wega akuya ka ngiri magana kamaigana 70,000 ino adora magwizia maraumirire ugure dika 27% ndegwite maimirite anga andu matakinyite ngiri 14 ado gwizia ka mena lethaji egiro gitagwo lethaji ukaiga atiriri yes aria mekureke mathimbe cagurane kega ciro ni tugacuna ukarikio riu agaciara no nginya icune riu yogetera gwika atia gucuna yogetera gugicuna no tukiuge atia tiga tukiuge atiriri we nui ndie nawe we are political yes ithuĩ maundu maya tutimahotaga maundu maya mahotagwo ni agatonyera kĩengei na mundu ugwitwo ria gikama acio ndio mahotaga na maundu maya megiĩ ũhoro wa siasa ithuĩ twahota kuga kĩũndũ haha andu mauge atiriri acio matieciragia acio matimenyaga kĩrĩa mararia ũhoro matiramenya ũrĩa na gũkũ ground gũikaire na kũrĩa siasa uwanja wa siasa ũrĩa mũbira ũrathakwo no tũngiuge atiriri kĩrĩa gĩgũgĩtangathwo mũthia-rĩ na ũrĩa kũrĩ gĩtuĩka-rĩ tuge ũcio nĩ wendi wa kĩ nĩ wendi wa mũingĩ wa andũ a Juja na makĩmĩkia ũrĩa gũcagũrwo-rĩ akĩmĩkia barabara ĩrĩa ndĩnakinya harĩa kũratuĩkĩte nĩ yakinya ya Juja farm ni aguthi gwa kaigai ni ndia kwirite ni ndenda kuikania na kuu tene yes ithano na nyina mburu ni ndenda kuikania na kuu ni ndia kwirite kwa nyina mburu mundu mpaka kwa gakinya rami ugithi koguo no kamenya wathie tondu ndie na ngire ngona ati uria gwitu kuhana ri ndacoka njoe ninge mutumia turitu kuraga na kuu kianda ri undu ati murithia gutiga ngari bara ni nda mutira jeti yes no anyita ni uria ndonete ri wetagwo tabitha ri ari wa Juja farm ari wa Juja farm ndio tuthia menyanite nawe ari wa Juja farm riria andwarire ri akinjira turaingirira haria ri ona haria hatonyagirwo yes haha iguru Juja town ni ngona acoka mondo bangi cimakuaga ngona ruta ruhiu ilo no kaigai waigaraga ku Ndete mamega ndie ngĩhoro ũcio ngĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩ gũtiarĩ nginya thimũ twaigĩkĩra hanini-rĩ ngĩmwĩra niĩ reke njĩke atĩa ndonye hanini hau thĩinĩ njohore njaũ
reke njuge twerekani Muno ira ya mwizo. No jigwa ni anenehire muno. Ocio. Tabitha ocio. Eni agithire kuria ja bururi. Ni kuria mabũrũri maria manja. Agituika mundu munene. Na riu ndikio uria no ndiciragia ni ahikirio ni muthungu. Na ninja ngicoka tondu ndukigiritio ri uhoti wa mundu tugire uhoti wa mundu ri. Wa gwika atia? Wa kuhikia mutumia wake riri. Na oti ndina guo. Uria we mutino watake kuhe ihinda riu. Uria uhete kiraro ri. Ndakwa chance iyo. We ona ndie ndiramuhota. Akari kole uthi wikire mundu gwika akigire roke waki. Try mundu uri ugicagurwo uri kwanirirwo ni IBC ri. Tondu tureciria igwe akinya thaa imwe ni ukorwanirirwo ri. Iwe akinya thaa imwe. Kana rucio. Ndu maundu ma IBC no maiga makanirira rucio. Ne makanirira tondu uri uracagurirwo ni muingi ri. Barabara ni ambitie gwako. Barabara ya Juja Farm. Ni ambitie gwako. Na ni turi migunda minene muno na kou. Uria athi. Migunda minene. Eka 3 na 3/4. Eka 3 na kea. Eka 3 na kea. 3 na kea. Migunda yo iko athi na ne agire ku develop ni ndu wa migunda iriku ni ndu wa barabara iriku barabara yo no gukora twika atona no makendera sa igukirania haria kiriari no ahona yumire kuria kiriari muri mori ongi wa tumwitaga cio kima ukagwita gwatia muri mori ongi na kuria mwena wa thika one na kumwe no cio ri ani taikamba ine biu tondu kwecomokagira haria magithondekendera cio kono iguthondeke kari no aririkana haria mundu arireirwo ne hitia gitigio baru one hau mangigithondeka barabara njega hau ri kirire hau ri kai horota utagiuka wega muthuri muno horota uka wega kugiagira muno hindi ndio by the way urigithia gaikwamba-ini na njira ya raithi muno na andu acio akiria Juja Farm matheuke ni maticimairaga alafu ndurona kama ni waginya githeka haza ikabata utenda githeka kio lekundike tiga kai githeka utire mundu ungi kou Ndikuhurwo ni barabara iyo kwaga development na ku barabara igatuika ati ni gitango no ri tondi ndaigua ni irakwo ri matinga meko ri maici angie ko ri barabara iyo ni rathie na mbere ri undu ri ithu turoria ri no itinda tinde kuoi hau maigite angi gukinya ma story ithio ikuruke nginya kuria Juja Farm na kwa hoteka ri ni thie ri kuria migunda-ini iyo itu turagweta ya gikuyu iria ikuria kundu gwitagwo athi itwikanirie ku tondu wa riri mwana uri ungi wa kirima mbogori kuri andu marimaga muno by the way kundu wamenya kuri andu marimaga piu marimaga nyeni makarima mboga makarima kiria kingi marimaga nginya hoho na nwe mathiuruka maboca guthiuruka iria yathika nigetha matuikete no umiri indo ciao nigetha ukaharuirwo na ndronete muceke MC uri akura gwitu muceke ndronete muthenya ungiandika guku ma Facebook-ini arauga barabara iyo uria yari kinye haria ma story ati riu ni kuragire na agreement ni gukorwo ni raheanirwo na ni gukorwo igithie nginya kuria ikikinya Juja Farm niguo kuria shopping center ona ikikinya na ku no wega na nikio turaigona no kono ithia ri riu ikiranirie kuria ri ingiuka wega muno arafu hari andu angi tungira kwaririria uria ungi ningi ugitonya he gataraca ke haria kiria haria hawahia nyui haria kamande gataraca utangikira we na ngari utekurorerwo ni mundu niguo nwanyita gataraca kau ri turanjigua ni kambitie gwakirwo haria mwena-ini uria wi haria ri gataraca kau geke atia marikirio gagia kuwega ndaraca ndonire rori itonyaga mai-ini thiini no camindu ri tondu ndaiguite ati he kundu ena mundu aigite na hau ri kumbana kungi ndi kandi kumbana no ndaiguire ni mundu ati ena nyumba ngite hau ya ngoroba 4 hau nyumba ya ngoroba 4 ndagikwa kigite mundu nyumba ya ngoroba 4 niguo he mundu aigite hau mukirira ni ndonire akira gataraca kau ri ni mundu menyerete ni mundu ukiraga hau gataraca kau nako gakirorwo
Ita mundu nyumba ngoroba. Andu getwo kwa Samido. Ni. Kundu akite mucie mwega muno. Wa ngoroba 4. Yes. Nigu ategeigwa te mundu ekaga gwika atia. Ukirora. Tondu ru angiko wina kiateka ri. Uragitinda ugithie gwaku hakuyo muthenya gwika. Ndurabatara uria ungikorwo githie ukirora kuu ri. Ndagukiumira. Kana kiateka agikuheaga riboti. Igutire thitima. Mai ni marengirwo. Ndaiguire na igiraga ku akaimba thaa 8 cia utuku na ndoragia mundu wa kumurorera gataraca kau. Twina mbia. Beza twina icio. Twina beza. Beza twina icio ndero ni njeri hari riri. Ndaraca ngi yari uriro. Ati nayo kwa urari. Ithikagwo ni mairi kuo na ndumenya hari urakinya. Nduramenya hari ndumenyaga hari ugukinya. Andu acio mathina maria mena mujuje ureke ngure kwanja murera ucio ri. Murera mena ucio wa Caico. Ucio wa Ndaraca. He ugega witha gwaka wa ndui. Riu mirere ureke tuge atiriri. Kwina thina munene. Muno makiria. Ni gukwenda uria uguka ri. Arore maundu mariku. Ona gitigana na maya mangi mothe arorere andu a murera tu. Gatiribu gatigarite. Mathina macio ma area yaku ma Juja farm murera kuu guothe. Mambe maroro tondu riu ri ona riu tigarite mieri anga 14. Exactly. Kana ni Koibori. Kana ni Zulu. Kana ni mutumia wa Kape. Kana no kuingira. Angi concentrate tu na murera ri. Murera. Ona ithu turi kiigwa wega tugithie ku. Ona mundu akoigaga ati ona mundu caraingirie mieri 14 tu. Na ni aruta wira koguo ri no aheo chance ingi. Exactly. No riu tukuranagia ithuĩ ka twina mbia. Andu a murera ri na kuu Juja ri ni meui na no mahote kwithurira mutongoria uria mangiona niwe mwega. Ithuĩ no kugweta twagweta na tutikaraga kuu ni tondu ni twendete andu acio tondu athikiriria itu. Nikio turageria gutuika kanua kao. Marorerwo tu maundu turiku tondu ni arata itu. Twina mbia muthuri. Mbeca twina cio. Shiri